Kaida thimera mundu uria nyendete Irish production ndakuhoya hindi iria ndamuonia wendo na akiakanyonia wendo ni kuri andu mahakagwo maguta magakuhaka muhu ndukanareke geri cuko kwenda mundu uyu tondu naguo wendo hana uguruki he maundu mathatu mahanaine wendo urimo na uguruki ciothe ni cia nyina umwe tiwe gukora muthuri mugima kera mundu etiririe kinya mau adare alira agathomithie ka graduate karathie kandigire ndugu tigathomithie university degree cia wana nikukua amuthuri wena ngatakirire he uria ethinikanagie ukana ta tokindire tutandire ngoya ndo manena makiongagira ngia abagia thi ende ni ulibu wali tuleka batabwe ruko wale maake kwele wendo ni wana gato oya aganilwe ku character development we ako kwele ako ndo weko no geko na ndirakorwo thira uru na hati break hana githuko nona githuko kwiragwo ungerora githuko wi mundu mugima no gikurage oyo ameka 58 uge githuko gigwikuraga ikuruta nginya ndwara giro githuko gigutindika muno no ru kana ri niketiragia githuko koguo gikondorage hati break wi munini umenya no gikurage wi munene kavome getene tene murekanie riguthi gucokothana dinoigo umiethe dinoigo umiethe no egioka the earlier the better no ri tomwaka ugisemanie na ruo no ko wewe umwe wale marathitwo ni magokana ni magiokire eni no ndiracemwo tondu nginya uria ndirarerio ri mikomithie kinya mujega we tinjaga to taruru ati ruru cine ngoria ngwikira ki oka guku wina nyamu gakwe okaigwa tuge guku ni waka meme nyithaga tonye ojitago coconut ukajoli kotano mukamwejerere wa ngoma tigana mwejerere cio ruzine ndiroria njikire ki gatonye gero akabia tamarua maria ma Paulo mandikagirwo abirifi gero urathie kwiganithia uratwa tuthuti twaku buruguto teru abangite kandi ate ngacomoraga wa gatatu no ndiratuhiukirie turathirukana na wiki atena ndio ndaguticaga ndukana igwa wasi gaire niyo giteine na gikorwo gaire ahire ndingo kabuti ri no ndingo kabuti ari kana ne ithu ndingo afata na kwaje ndingo he airo kabuti ginya karasa ina ni no akohe ginya eko ndrai alafu leo ikimbuka eko ya iguru yombuka no na neko na kamithi kwaja karedi ndingo no yatigirwo kamithi tondu kapolisia higa tondu aya ngene mageregire wana dada aya getwa gatonya mabugo men na legeto coconut za bakarau na ngere mwenjere haya reke tucoke riu gatheti-ini ya People Daily na gatheti ino ni uthomaga kahora waingĩra thĩinĩ wa PDF ni ogwetha download ni uguthoma tondu tuothe turia twi gatheti-ini no gutari kindu urarihio agikorwo na app ino kuingira thĩinĩ wa Play Store download gatheti ciothe rucini rwa muthi iratarĩria uhoro wa mundu heithĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya gĩtĩo kĩnene mũno mundu tugiwe ni literary giant ni mundu wa guteka guoka ni wandiki wa mabuku Professor Ngugi wa Thiong'o ni arekete kuhurukire muthenya wa iyo ahurukiire kuria bũrũri wa Amerika ng'ano ikaheano cia maundu make maingĩ mabuku andikite weruteri wake wĩra-inĩ ũyũ tondu akiandika mabuku to kwandika mabuku oro ũguo nendaga muno kugacithia maundu ma culture nendaga muno Africans makorwo makĩĩtĩkia na nĩkĩo akinyire handũ akiuga andikaga mabuku na Gĩkũyũ na nĩma by the way
rimwe nĩ tũkaga tũgekĩrwo maũndũ ma gĩkoroni mĩtwe nginya handũ tũgakinya tũkeaga na tũgeciria no mwaka twĩke maũndũ ta ũrĩa mekagwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũngĩkora ta andũ arĩa mathakaga mũbira mũno kana ona ateti angĩkorwo imĩte bũrũri-inĩ waragia gĩthũngũ mũtaũre kana mũremwo. Wakora mũthaki waragia gĩspanish hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũhotana ikombe icio ciothe okaga akaria gĩkwao. Inyuĩ mũtaũre kana mũikare no ithuĩ tũkoragwo tũkĩgeria mũno kwaria gĩthũngũ na tũgacindana ũrĩa kwaria gĩthũngũ gĩkuhĩrĩirie kĩa mũthũngũ. Ũrĩa ũraria gĩthũngũ gĩkuhĩrĩirie kĩa mũthũngũ ũkoneka wĩ smart. Noguo ũroneka wĩ mũndũ acceptable. Ona nĩ ũkoraga andũ amwe makĩata atĩ nĩ ciana ciakwa itiũĩ Gĩkũyũ na ndingĩenda ciana ciakwa imenye Gĩkũyũ, ndiendaga marutwo Gĩkũyũ. Na rĩu mũndũ ũcio akona rĩu nĩ gũkinya akinyĩte rĩu nĩ akinyire rĩu harĩ we arona rĩu nĩ gũthiĩ na mbere ciana ciaku itoĩ Gĩkũyũ gũkona rĩu nĩ gũthiĩ na mbere. Maya nĩmo maũndũ marĩa ngũgĩaragia ũhoro wa mũhĩndĩ ũhoro wa decolonizing the mind, kweheria meciria ma gĩkoroni hakiri-inĩ. Ciũguo nĩkĩo akinyira handũ akĩambia kwandĩka mabuku ma Gĩkũyũ. Atũire Amerika na ngũgĩ ona ũngĩamũthikĩrĩirie akĩaria ndarĩ acenjia accent. Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga Amerika mũthenya ũmwe na thikũ igĩrĩ agĩũka mũndũ ũtũire haha Kaimba Kahuho na ngũgereta na kana haha Tũritũ ngũgereta na Njege New York. New York na athomithĩtie nginya university icio, athomithĩtie nginya Yale. Haha mũndũ nĩ athiĩ wiki igĩrĩ gũcerera mũrata agĩũka atĩ rĩu Gĩkũyũ nĩ kĩnariganĩire atĩ arĩa arithia ici mĩgate mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo kũhũrwo ngome. Au gathũngũ gathi gakĩũraga atigagia cua. No tũire Kenya mĩaka 40 na ndiĩ ndaigua mũndũ athiĩte India agoka na accent ya kĩhĩndĩ. No athiĩ Ngeretha rĩu no goka na accent. Maũndũ macio nĩmo ngũgĩararagia na twagĩthoma maũndũ maingĩ nginya ũrĩa anaikio detaini nĩ ũndũ wa kwandĩka ithako rĩa Ngahi Kadeda. Ithako rĩu rĩonanirio thikũ 6 tu peke yake kũrĩa Kamerethu. Thirikari ĩkĩigua aca mũtikuga mũkahika mwenda agĩikio detaini atĩ kũu detaini nĩkuo macemanirie na Koigi wa Mwere na magĩcoka gũtuma ndũgũ makĩendana mũno. Koigi nĩ mwandĩki by the way na Koigi ageithĩkĩwe na no wega tũgakũranaga njorua citũ hĩndĩ ĩrĩa irĩ muoyo tondũ wa gũtambũra na gũtũgeria andũ hĩndĩ ĩrĩa no amenya kwĩragwo atĩ yarĩ iria ĩganagwo yarĩ iria yakua no ĩganwo ĩna iria ĩrĩ o muoyo tondũ andũ ta Koigi nĩ andũ mekĩte maũndũ manene mũno na Ngai nĩ agĩteithĩtie marĩ o haha na ithuĩ nĩ tũmatũgerie na nĩ kũririkana Koigi he hĩndĩ erĩtwo atĩ nĩ ekũrĩhwo mbeca ciake nĩ ũndũ wa gũikio detaini na mbeca icio ndarĩ arĩhwo. Kĩnyua maĩ ndiũĩ wega ndirĩ sure mbeca icio anarĩhwo. Anyway ndĩrenda kuga Ngũgĩ wa Thiong'o nĩ arakĩhurũkire ona thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe. Kĩndũ gĩa bata hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka nĩ kĩrĩa watiga ti kĩrĩa wakua na thaa icio nĩkĩo ũraigua tũraririkana Ngũgĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ekire maũndũ ma kũrũĩrĩra nginyagia mwathanĩre mwega. Maya nĩ maũndũ ekĩte. Ngathĩti ya People Daily nĩyo ĩga atĩ arahanaga ta mũigua kũrĩ dictators a mabũrũri ma Afrika. Gũtirĩ mũndũ ũhurũkaga akerwo nĩ atiga ngari igĩrĩ na nĩ atiga thenge 4. Gũtirĩ mũndũ wĩragwo ũguo. Mũndũ wĩragwo mũndũ ũcio nĩ athomithirie hana memory icio nĩcio tũtigagĩrwo. Na iko tũraria ũhoro wa Ngũgĩ wa Thiong'o rũcinĩ rwa ũmũthĩ anohurũka thayũ na bamĩrĩ yake. Ngai aromahe thayũ tondũ no mũhaka nĩ ihinda iritũ mũno no nĩ arakĩrwarĩte no Ngai arakĩona wega amũhurũkie. Nĩ tuorwo nĩ njorua ya bata ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily na maũndũ maingĩ. Ndeto ya MP ũyũ wa Juja Koimbũri kĩũndũ gĩkĩ gĩake gĩa kũnyitwo mĩgwate no kĩrathiĩ na mbere na gũtogota tondũ ndeto nĩ irathiĩ na mbere na gũtarĩrio. Borithi nĩ maroiga tio mamũnyitire mĩgwate ona makauga atĩ Koimbũri ndaroimbũra ũrĩa kũrĩ atĩ niwe wenyitĩte mĩgwate. Ndeto ici nĩ tũkũrũmĩrĩra actually tũmenye tũtingĩhota gũciaria wega tondũ Koimbũri nĩ kũririkana hĩndĩ ĩgĩte anga nĩ maneanga mbeca cianeno cigana ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcoka agĩũka kũgũkwo koguo tũtiũĩ no nĩ tũkũrũmĩrĩra. Borithi marauga atĩ abangire na arata ake atĩ enyite mĩgwate oimĩte kanitha wa Buru kũrĩa Juja atĩ na arata acio ake magĩcaria ngari ya Subaru tondũ ngari ya Subaru nĩ ngari yũkaga ĩgakuruhanio
nä agä ritwa tukiuga atä ti ritwa rĩega o kuikia hinya ni wa maundu maya makoretwo magithie na mbere haha niho rimwe kambuni ciguaga thina tondu riri inye muthondekete o ngari wega ngari kega no riu ningi ni mwacoka kuigua riu ngari iyo na ni yatuika ni yakuruhanio na maundu mangi riu haha niho biacara ingigithie reme he ngari yetagwo Toyota Carina Toyota Carina ri ni ngari yari njega no ndiagoragwo kundu gwitagwo Italy makiuria niki makirwo ati Carina kuria Italy Carina kiaminaga small genitals Uno ataure no na nä må thondekete kä ndå kä ega maå maria marekeka bå rå ri å cio macoka gå tuä ka nä mamå hä ngä ca koguo Subaru nä ngari njega no rä u no akä ona rä u maita maingä ona andå mamionaga rä ngä makahiå ka ndakä å takä koguo atianga Koimbũri magä caririe ngari teno ati agicaria munata wake na ngaigua ngani mundu wa wabici anga ya CDF sijui makimunyita migwate tiaga mamunyita migwate makimutwara ngari ingi makimunengerana he ngari ingi muthemba wa Honda ati iyo Honda ikimutwara thiririka gapaso ginya mukawa-ini anga wi kuria kinganjoretwa ngaki ati kou nikuo athire kwijivijari ati akiria na akenyua gutari na wasiwasi na riu ningi ati rucini niguo acokire guka kurutwo mukawa-ini ucio kuria araire ati riu agicoka guthie gutuika ati ni atio mugunda-ini wa kahwa ndiui wega uhoro wa ndeto ici tondu ni ndarora mbica iria tuonere cia Koimbũri ucio ni mundu onekaga na ruo borithi makorio atiriri injury ici ri cioimire ko makoiga niwe wekirire riu hau niho ni ndirorirwo tondu Koimbũri agikorwo ni acting ari nayo iyo acting ni Oscar ni Oscar material tondu ona thenema iria cithako cia Hollywood no agikorio actor umwe mukari muno no akorio muthaki wa thenema uria utari wonekana thiini wa thi ucio gwikira nginya nguraro tutikioi no kaundu riu ningi gaithi na mbere gwatuika ati he MCA murata wakwa wanyitetwo ate ngurario na ndeto ici ni MCA uriku mso Grey City aigwika no ni ararekirio no aubekirio uyu kana te bara ire ko na borithi makongerera ciugo ona nye borithi magatoka makongerera ciugo ati all night tinuthu anyway ekendeto ici ciume nene reke tucirumirire we reke tucicuthie ona mweri wenja ni ukira aya tukirekia na maria me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ndeto cia thabarĩ ya President William Ruto kũrĩa mwena tuge ngome ya Raila Odinga kũrĩa mwena wa Nyanza egũkorwo gũkũ thikũ inya macũngĩrĩro nĩ thigũkũ ĩno ĩroka mũthenya wa Sunday na ya Madaraka tukwenda kuga ndũ iduru kai cirahetũkire iduru bado no koni ukadimenya gari ya ciugaga no eno ne ya Madaraka no egayuka muthenya asante ko ne kuga mande gwakwa gwe thiguku thiguku ino kana mabura maya makoro kure mwena wa Homa Bay maundu ma siasa ne marakihurwo muno actually kiria kirathira na mbere giothe ne siasa ona gutuika mareo na maundu ma uthii wa na mbere ne siasa irahuragwo no kaundu kamwe tu karathekirie biu ri ne kuigwa ati Raila Odinga ni araheanire mugunda wa milioni ta 700 wa nyumba cia raithi eka ithano arahe muingi mugunda na hale andu makirwo nyumba na nironi handshake yumite kuma ta iria cia kawaida tiria ona tiria iko kasarani nikihanya eke ngwire no we no katonye no uhe mugunda na ungeithie wega uguo ino ithagwo minyonyo wigwa minyonyo wigwa kuhagira ugaka nika munyonyo Raila aheane mugunda kwa sahe wili na tisiana ciake cia thigwakirwo
anyway githoki ndeto icio no uyu no kanjuria uyu ni munyonyo urahagirirwo uyu tuli akundia kindu baba oyo tigaga andu guku mena thaburia akio ni mutwe tondu ni igwa hega tiga guthondekwo akoiganya muyo ni njega muno na akio etagwo kioni matura guku mecirigia ati anga ni maundu ma mwingi mararwira kioni ajirire ati matigirwo ati wabici ya baba he kioro he ta kioro no ti kioro ni murango wi haha na murango ungi na thutha aigira mundu akimwira mwari ari akaigwa ni uramuboa ari akura kenyingire batari ni ukirumira mundu kioro ndegiaga sinki ura flash ari ano ko atire tondu mutikiwa ke turumire ke tuthi nayo kioro aca inyo mugutigwo hau muri menya mundu ni athire mwaikara mathaa meri muone hapana kone kiro ke irima no mugambia gwicania ni agwire no gekiru tikiri ke irima kumbe hena kamera ka riu uyu no turona hene mugunda anyway na maundu no magiko ni mego gicenjia tukirikia na maria megatheti ya People Day gatheti ni atwira Deputy President Professor Kithure Kindiki uria akoretwo na thabari nyingi giciuni kia Mount Kenya atereu athiete kuhana uria kweragwo ati no Gachagua kingatwo eragwo ati gutire kundu kungi aumaga ati aciragia hindi cio the Mount Kenya ona tha icio gwa hagurwo ne makoretwo makiuga Gachagua riu ni atindire Mount Kenya muno no ndaigwa Kithure Kindiki rivoti ni ironania na of course gakanika undu andu makiui tonto kwa tukiona maundu maingi matongetio Deputy President giciuni kia Mount Kenya kahinda-ini ka mweri umwe akoretwo Mount Kenya 36 times maita 36 Kiambu nikuo muno tondu Kiambu akoretwo agithie sub county enda guthie ciothe nyamu ino wetagwo empowerment na maundu mangi maingi athiete Kiambu maita 8 agathie Meru maita 6 agathie Kirinyaga maita 4 agathie Nyandarua maita 4 agathie Nyandarua ningi agacoka Kiambu rita ringi oguo nigetha maundu maria maroneka ni marathi na mbere na kurituhira president makorone makiroroka ni mekurorwa uria kuri ni ati Mount Kenya ni reganite view na kiama kia UDA ni reganite view ne konania ni uranitwo na president na ni ndirakwirite muthenya wa ira Kithure Kindiki ona kiendaga gucokia gicigo kia Mount Kenya kuri president no areka uguo nigetha ehonokie he kaundu karutitwo ni Musalia Mudavadi akiuga inyo andu Mount Kenya ni ndamuhe mukana mwaga gucoka kuri thirikari giti giki kia running mate giti giki kia Deputy President ni gikora mwaka wa 2027 koguo no mwaka mucoke iyo ni condition mucoke thirikari ni tondu thirikari igithondeka na numbers mutingiuga ati ni mukuheo giti kinene na gutie kindu murarehe metha-ini mugiko mwe nogi koguo Kithure Kindiki ona giukaga Mount Kenya hari ona kaundu kau ka ati hari andu gicigo-ini kia Mount Kenya mekorira thirikari ona kegiti giake hau noho gikorira nikio anatinda Mount Kenya nikio rona Mount Kenya mihango ni maingi biu rwimbo no rona ni ruragwatirio ruru rwaini Mount Kenya riu no rwimbo kurahea no nginya mboco ndegire wa Kiruba akiaria point akoiga Deputy President dagitua mundu wa kuheana mboco mboco iheanagwo ni sub chiefs na wa Kiruba uroigite goga kiheano mboco na mboco cimwe ndeigua agaitira akihia gwendera iguaga tehe mboco iretwo gituru agadira hia gwacoka gugekwo empowerment na maundu mangi maingi maundu maya mothe marekwo nigetha Mount Kenya mukioneke kana ni mwegukiororoia ngoro mugicoke mwena wa githirikari he mundu erega kunyandikira message akiuga maundu maya ma empowerment na ajaragiria uhoro wa empowerment erega gwikwo kuria mwena wa Gatundu North na empowerment ici ni iria andu makoretwo makirwo ati maratwarirwo mamilioni ma mbeca koguo cio nyandikire uhoro wa empowerment na akiuga mbeca ni ciatwarirwo thukuru wetagwo Igegania Primary School na akiuga ati ngurubu ciaritwo ikorwo iri ngurubu cia andu 100 ria 20 na kuratwika makiheo o ngurubu ciringi 100 ria 20 uguo ni kuga ni ciringi 1000 ndioi ungiheo 1000 muthenya wa muthika no tuge we no atwika ati uma bottom no atwika ndioi ka no tuge uguo ati tondu ni twakuhe 1000 riu wendu tutire gutaraga we ni turogite ni twingite ni tugekira mbeca muhuku na twigite andu a bottom tukamatwara up kinyitage kingi riu we up ndioi ka no tuge uguo mundu agacoka akanyandikira boda guys maheiro ciringi 700 egotalire no ciringi cio 700 subdivision yari ya stations tondu makwenda to stations 92
kwoguo ungayanetie 92 stations na 700 nĩ kuga o station ya heagwo ciringi 7,600 Olirikane o station ena andu a boda boda amwe 30 amwe nginyagia 50 tũngĩgĩtara tugite ni 50 nĩ kuga o mũndũ wa boda boda amũkagĩra ciringi 253 anga ũrĩa ikarĩa itangi nĩ ũhenagio 253 253 mugacoka mukero inyuĩ very empowered inyuĩ mwe top gatukuyu magayana o mũndũ inukirira ciringi 155 mangu magayana mũndũ inukire na 160 igegania magayana o mũndũ inukire na rwambi ni 200 o mũndũ inukire na 200 kamwagi magayana o mũndũ ainukire na ciringi 190 no ithuĩ gũkũ tũĩ andũ acio nĩ marorirwo kũu mbeca ciaitĩkaga 190 mutu magatia mutu 140 so tuge na 140 kwoguo mũndũ ainũkĩna mutu na nyeni ĩtondũ 140 rĩ 190 winũkĩtie 190 rĩ thitu 140 watigia 50 50 ndũkĩgũre nyeni na nyanya na gĩtũngũrũ tiraigana rĩu ũrerwo nĩ wa empower tondũ tonyo njĩra atĩ nĩ kũrũria kũgaya ũguo ai kũrũria ngano wana wewe katũthiĩ mohoro-inĩ